Kaunti-inĩ ya Laikipia thirikari ĩrutĩte makunia 2400 ma bataraitha mũthemba wa NPK gũkũ magĩtanya makunia mangĩ 5000 kũnyagio bodi-inĩ ya irio nyũmũ nĩguo gũkinyĩra arĩmi na njĩra nene. Kũringana na ngavana Joshua Irũngũ, bataraitha ĩno ĩgũkinyĩrio arĩmi icigo-inĩ iria ikoragwo na mĩhang'o ya ũrĩmi na njĩra nene makĩria mwena wa Ngobet. County ndĩrarĩ na fertilizer ihinda rĩrarĩ ho na nĩ ĩrĩa subsidized fertilizer, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kuga wega mũno atĩ Laikipia already nĩ ĩrarecivire na ĩkaheana fertilizer ĩkuhĩrĩrie mũrĩmi kũrĩa machinani. Mũndũ athiĩ harĩa hakuhĩ, no athiĩ Kĩnamba kũrĩa gwa Cereal Board, no athiĩ kũrĩa Olomoran Catholic Church kũrĩa tũragĩire na thitoo ya kũiga fertilizer, no athiĩ kũrĩa Rumuruti kũrĩa wabici-inĩ cia county government, kũrĩa county headquarter no athiĩ kuo, no athiĩ harĩa Mũtanga ina wa Cereal Board, na kuma Jumatatũ no need ya gũthiaga kũrĩa Nyahururu gũcaria fertilizer, na kuo kũu nĩkuo kũrĩa tũgũkorwo tũgĩcaria fertilizer. Nakuo kaunti-inĩ ya Embu arĩmi nĩ mamũkĩrĩte makunia 1200 ma bataraitha ĩno ũrĩa nĩ mũrigo wa mbere ũkĩamũkĩrwo nĩ mũmbunge wa Manyata John Mũkũnji thĩtũ-inĩ cia bodi ya irio nyũmũ gũkũ agĩikia ihoya kũrĩ thirikari kuongerera makunia mangĩ 100,000 nĩguo gũkinyĩra arĩmi na njĩra nene. Tunahitaji kwa dharura, kwa sababu mvua already imeanza kunyesha. Tunahitaji fertilizer kwa wingi. We need not less than 100,000 bags. Minista wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya Embu John Nyaga nĩoigĩte nĩmaigĩte mĩtaratara nĩguo gũkinyĩra arĩmi bataraitha ĩno, akiuga ũndũ ũyũ nĩũkũnyihia ungumania na njĩra nene. Na hii mbolea ni gunia 1200 na hizi ni kati ya gunia zile 400,000 ambazo tunatarajia zikuje Embu. Andũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kĩnuthia kĩa Mbũthĩ wa Njoroge.